Thini wa kiharo gia kiuteti na macio muto ukorwo tugikimurika na thini wa studio citu ndigikire nyika reke tukorwo tukiambiria hakuhi nanie. Karibu sana guku gwa Kameme no ukorwo kirora kamera ino no ukorwo ikigeithia muroreri wa Kameme TV. Thank you muno ni ndu wa gukorwo twi guku Kameme TV mwaka mweru na Sunday ya mbere tuge tucokerie Ngai ngatho ni tondu twarai na mwaka mwega Ngai aratuhete na nyingi tukinyaniria mwaka uyu gutindu tujuga tika tumucokeirie ngatho na tuge ino ni Sunday ya mbere Sunday ya kirathimo ndakira gukorwo ati ndoka show Sunday ya mbere na tuoka na mutungatiri murata kuguo irathimo cia mwaka ni ndamenya ni ndi through kuguo thank you Kameme na ni ukina maundu maingi makoretwo magikika na tukwari uhoro wamo kira tungihani tuhoe Ngai mwaka uyu twagirire na turamenya Ngai ni gututeithia. Thank you muno makiria ketuke hariwe Bishop no korwo kirora kamera na bemwe ukikorwo kigeithia muroreri wa Kameme TV. Muroreri wa Kameme TV ni ndakugeithia thini wa ritoria mwathani ona ni ndakena ni guka thini wa kibindi giki Sunday ya mbere ni Sunday totigia Sunday ingi 51 if I'm not wrong cia mwaka uyu tukubambana nacio na Ngai ni gututeithia na niturehoka bururi ni guthii uria wagirire na niturehoka 2019 tondu ndirari mwaka tungiukenera uguo muno 2020 nitureciria nitukukenera na wateti manyihanyihie uteti nigetha wira uhote kuruteka. Thank you muno makiria ndaikigwa ikigweta horo wegi uteti niguo turarireria muthenya wa mutheni wo tukorwo tukiambiriria naguo kiumia giki na reke twambe tumurike horo wegi BBI ni ukoretwo na maundu maingi maragithie na mbere ntukiwe mweri uyu kuri maundu maragitanya gukorwo magikihanika guoka ni BBI twambiririe haha hariwe mundu gwitwo Ikonya Akenya makorwo magitanya ki na muno makira tondu maikiguire BBI kwa idere utikoretwo na maundu maingi maragithie na mbere Akenya makorwo magitanya maundu mariku. Obere njebe njire Bishop wa kuhana pastor murata wako muno ati ateti matirabatara kunyihanyihia uteti tondu ateti ni ateti no cio niguo marutaga no takwira muhunjia anyihanyihie kihunjio kira tojua ni ati ateti magie na uteti mugima kagiru twitaga masanitize uteti wao uteti ugie na ugima uteti wa guteithia muingi no guteta muteti no nginya gateta no tutete within wira-ini uria twathurirwo njuge horo BBI BBI ni okire na njuge largely ugirora BBI uria receivirwo ni Kenyans aige Kenyans matiari na thina BBI actually it was a cross board ginya in the political divide kuma president we mwenyewe deputy president former prime minister generally BBI ni acceptirwo na turacokire turakiona ati andu aria mathuritwo kuruta wira ucio wa kuoya mawoni ma andu ni maracokire mara extenderwo term yao nigetha mathie na mbere na wira ucio na ndireciria riu wira uria wau ni uko kirutwo one ni go crystallize kindu kiu twitaga BBI go crystallize ni kuga kugitua bill to form it into a bill nigetha tumenye mawatho mau me guthondekwo tondu those are just ideas irari BBI ni nigetha crystallize tumenye atiriri kana ni gubatara referendum which I believe ndirabatara referendum kana tukumitwara bunge na njira iriku tondu no ithie bunge through a member na ni kuri njira nyingi kindu kingitwara bunge koguo process ini iria turi ni ya committee yo guikara thi gu crystallize bill yo BBI commit into a bill ni tugucoka tuigue kindu kiria turamenya wega fiu kia committee yo irathurirwo na extenderwo the terms of reference tutika ni marabatarwo father guthie kwi muingi ku get more views tondu ni mathite kwi muingi the first place no ikorwo ni ukoretwo githikiriria ni ukoretwo na maundu mangi makoretwo makiaria for example ogora mwena wa mungethaniro urore kindu ta andu a ODM ni maretwo ukoretwo makiuga ati in as much as BBI na ni mamekeneire na makiuga ni njega na mekwende hituke ina prime minister ta ina mahinya ukacoka ukaigwa nyingi maiga atiriri ehe ni turabatara nyingi prime minister ina mahinya ukarigwo again how kana he warora kungio wa kumitwara nyingi kuri andu nigetha gutuike ati andu tondu ni ndi mundu mukoragwo etikitie hihi tokorwo he BBI ikoragwo igitwo handu atari weno ikoragwo hihi maundu mo mendagwo merwo ati maimire na andu so kukire na maundu maingi mathirukirio horo cio tukimaria. Okay ketwambe tuke hari mutungatiri na ndaigwa wagikira ateti metekere gukorwo magikinyanyihia uhoro wegi uteti ndaigwa mwecimu Ikonya arehega thina kidogo na ni aramenya uria ndiraiga tondu ni oi uteti na ginya president retired Moi aturia siasa baya maisha baya uguo na cio siasa icio njega ri taru ndagikeno no igua aria siasa cia kuonania atiriri BBI ni twamikenereire kila mtu na gutiri mundu augire BBI ni njuru na andu othe makiuga ni njega no ndagikeno ri no kwina githimano na nikio turetigira kingire siasa itari njega tondu even if
nĩ gũtuĩka bill ĩtwarwo bunge kana ĩrehwo thĩinĩ wa referendum already nĩ kũrĩ andũ mehũrĩte gĩthũri ta mwena siasa iria ndauga tutigane nacio rĩ nĩ ici cia Kieleweke na Tangatanga sijui Embrace sijui Inua whatever siasa icio gũtirĩ kũndũ gũkoretwo igĩteithia bũrũri witũ wa Kenya na nocio cirĩ ndaru kũgayũkania BBI tondũ rĩrĩ hĩndĩ president extended term ya task force ya BBI harĩ orĩciria rĩngĩ rĩrĩa arĩ narĩo eta mũtongoria na advisors yake no mamũadvisete kũringana na ũrĩa rĩngĩ BBI yaumire angĩkorwo andũ acio heno ndũkuongererwo kana kũruta rutwo rĩ ndĩreciria already nĩ moete mawoni kuma kũrĩ Kenyans na ona angĩkorwo no mekuoya mawoni mangĩ rĩ there is no problem tondũ ũngĩũria wa Kenya ingĩ no kote ingĩ maheanĩte mawoni mao na maheana ihinda tuge nĩ twetwo rĩngĩ tũthiĩ tũkaheana mawoni rĩ tũrĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩongerera kana tũngĩruta kũringana na ũrĩa tũngĩona no thĩna ũrokĩra rĩrĩ already nĩ kũrĩ andũ mambĩrĩirie kũheana threat kũrĩ marauga atĩ tsunami thĩinĩ wa BBI kũrĩ marauga atĩ okorwo ndĩgũthiĩ kwĩ referendum na ũcio nĩ deputy president augire na kanua gake angĩkorwo ndĩgũthiĩ ti mũingĩ ũkũrio nĩ akũbingana nayo so angĩkorwo nĩ gũtwarwo bunge rĩ already nĩwona siasa nĩ ciambĩrĩirie kwahũkana nĩ ciambĩrĩirie gũtherema tondũ deputy president ndĩ arũgama akauga atĩ angĩkorwo ndĩgũthiĩ thĩinĩ wa referendum na tũkerwo nĩ ambunge angĩ nao nĩ irehwo ta Moses Kuria makoretwo makiuga nĩ irehwo bunge tũmĩhĩtũkie ũhoro ũcio tũrĩkie both merĩ no mawak tondũ angĩkorwo bunge nĩ gũthiĩ na hĩtũkie kĩndũ kĩrĩa Kenya marenda rĩ na hĩndĩ tũthurĩte mũmbunge tũmũthurĩte atũ represent angĩkorwo nĩ megũthiĩ mahĩtũkie kũringana na ũrĩa tũrenda ithuĩ na ũrĩa ĩrĩ na ĩtekwongererwo kũringana na ateti arĩa me harĩa igũrũ marenda wene angĩkorwo nĩ kũhĩtũka na hĩtũkĩrio bunge wena ni good angĩkorwo nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa referendum ithuĩ tũtirĩ na thĩna no tũmĩetereire no tũkona atĩrĩrĩ korwo no hĩtũkĩrio bunge rĩ no tũhonokie mbeca nyingĩ mũno iria twerekeire gĩthurano gĩa 2022 ningĩ tũcoke twathiĩ referendum no angĩkorwo ũndũ ũrĩa ũgwĩkwo no agũteithia bũrũri ũyũ rĩ tũtirĩ na thĩna naguo thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ wana siasa gũtũhũraga gũtũra matũhũrithagia mbira gũtũtwara handũ hamwe gũtũtũria ũndũ-inĩ ũmwe tondũ BBI ĩyo ũrĩa ĩrahĩtũkĩte na ũrĩa andũ a Kenya mamĩtĩkĩrĩte na wega mũno no nĩ ũndũ wa kuona rĩngĩ wana siasa fulani ndĩna ũkorĩa ndĩrendaga agahe kĩndũ kĩngĩongererwo anga ndĩna ni favor niĩ aya nĩ mekũregana nayo siasa ikambĩrĩria na icio nĩ gũtũruga siasa itarĩ njega atĩ ona kĩndũ kĩega no tũkĩrege nĩ ũndũ wa siasa okay reke njũkorwo ngĩũka kũrĩ we mũndũ gwĩtwo Ikonyana ndeto ĩrĩa koretwo ĩkĩyumĩria nĩ rĩendekithia rĩa gũthondekwo gĩturwa gĩa prime minister nĩyo tũrona ateti mayũkĩtie nĩo marateng'era nayo makĩhũraga nayo ũteti na ũhoro wĩgiĩ BBI watanyĩtwo gũkorwo ũgĩteithia mũingĩ wa bũrũri twathianga ũguo BBI ũrĩa yatanyĩtwo nĩ gakinyanĩria maũndũ ta macio na mũno makĩria twekĩona ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na ĩhota kũrehe ngayũkano ona makĩria reke njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa BBI njugaga is from where you sit harĩa wĩikarĩte nĩho mũndũ atuagĩra matua no njuge atĩrĩrĩ initially hingũre BBI otauga pastor Miguiga haha atĩ yahĩtũka ithuothe gũtirĩ mũndũ warĩ na problem nayo na gĩkeno mũndũ wothe actually hingũra twa ndarĩ kũrĩa Bomas of Kenya nobody had a problem with BBI ũguo yokire kiuria kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa ndĩrona makĩhũra gĩthũri makiugaga atĩ gĩtĩ gĩa prime minister nĩ gĩkwendwo mahinya kana nĩ gĩkwendwo kĩ nĩ matwarĩte mawoni mao hingo ya BBI the initial hingo ya gũmathia across the 47 counties nĩ matwarĩte mawoni mao all of again makiuga nĩ gũkũgĩa tsunami anga nĩ gũkũgĩa andũ anga nĩ gũgĩka atĩa anga nĩ gũgũkĩa atĩa rĩu nyingĩ mena mawoni mangĩ tofauti already report nĩ yoka na twathiĩ nao mamĩkenerera in fact nĩo mainaga rwĩmbo rũrĩa rũnene mũno o acio makenagĩrĩra thĩinĩ wa acio maraiga atĩrĩrĩ atĩ ningĩ nĩ gwenda gwĩka atĩa kuongererwo ũhoro prime minister njuge atĩrĩrĩ any decision ĩbatiĩ kũmĩkwo nĩ Kenyans tondũ twari ũhoro wa gĩtĩ tũrari ũhoro wa maũndũ maingĩ mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩa prime minister man nĩ tũrari ũhoro wa cost na you know idea ndĩra ũkwĩra atĩa prime minister wa mbere twaigĩte atĩ ndarĩ na mahinya nobody has a problem no horo cio na twaigĩte atĩ president arĩthuragwo nĩ Kenyans ũti mũndũ arĩ na problem ĩroka nyingĩ tondũ nĩ kũrĩ na suggestions ingĩ atĩrĩrĩ atĩ tũrabatara prime minister nyingĩ wĩna mahinya president ũtarĩ na mahinya so again hinya harĩa wacokio hakagĩa na interest tondũ mũndũ ũrĩa ũrenda andũ arĩa marenda gĩtĩ kĩrĩa kĩ igũrũ mũno methaga gĩtĩ kĩrĩa kĩna power okay koguo hingũra kĩrarĩ gĩa president marenda president rĩu atuĩka gũcokia prime minister inĩ marenda gĩa prime minister so ũhoro ũcio wa ũhoro wa gĩtĩ gĩa prime minister na ũhoro wa gĩtĩ gĩa president
ni uria ngo njitikitie ni ati ndigienda gukana igua handu bururi-ini uyu ati mundu ni arathurwo andu magathie guthura mundu ungi ni ingienda mundu uria uthuranaga agathuraga andu othe ariwe oko ni president oko ni prime minister oko ni ki akorwo ati we niwe with that veto power ya guthura andu no horo wa guthie tandu twana mbunge ici citu twana igua maundu maingi ati andu ni mathire manga macokanirio anga maheo kianga ki koguo kuhe mbunge ati powers ni ithie ati nyingi tuthure prime minister to me ni njugaga korwo andu no metikirio ni kana watho uri ngenda uthondekwo ni watho wate andu o enyewe methurire mundu uria mangienda oko ti uguo issue ya president korwo president uria wina veto powers akorwo ati niwe turathura gitiga prime minister onoko guthuranirwo bunge constituencies ciigananio tugie na equal representation ati kuria population kwina andu aingi mena bunge ingi that is the only way now to get trust ati nyingi twathie kuria because as it is right now kuria bunge gutiri na wigananu mwega ati andu akia bu ara tuthuranaga 1.2 million which by next election to akotwe about 1.3 million or thereabout ati ni tukuheo hinya umwe na hi andu kone ngiri magana meri taramka ngiri magana matatu so we need to korora maundu mau mothe nigetha tugie na njira njega reke ngoro ngioka hari we bishop na uyu ni undu ukoretwo ukihanikana muno makiria thiini wa kiumia giki na kuragikirikana kuria atongoria makorwo makihuthira BBI ukorwo makiyethera iturwa cio atongoria ni tukiiguite angi magikiuga ati president aikihota gukorwo akirikite na riake ria miaka 10 ni ugithianga kugerera BBI wa mbere Kenya benyamukire woni waku wigie ndeto eno ni uriku wa mbere ni woni wakwa ringiona na woni wakwa ni njui no ndaurora ni ngorora ni guikarania na andu ni nguona no ukorwo Akenya ingi makiunga mukono tutingienda president athie muno handu haraihu na thirikari ona ikorwo ndegukwo ari president na wa mbere ti mundu mukuru na kuringana na atongoria makoretwo makiaria atongoria ate kuya thiini wa bururi ona mwe ti agikuwa gutiri ungienda ringi acoke no umani atire kai turore maundu na njira njarie president ura twina akeri wira uria abangite kuruta kuringana na miaka iri tigarite ndai kwa urikitie na ni ambiriirie wira muingi muno na wabata no ona angikorwo ndegukorwo thirikari-ini ri nie korwo ni njurio ndagathie haraihu twita Mount Kenya wa mbere tutire turagia na mundu ona wona rubare ya Mount Kenya niyo ya kugeria gwiciria nie no njikire iratu cia president no ngorwo ni nie ndiroiga thiini wa Central Region riu ngakiuga atiriri president yo no iko ni kwehera kuringana na katiba ya twina if referendum ndegukimufavor kana if BBI ndegumufavor ithui tutingienda athie haraihu tondu ena ugi muingi muno atongoretie bururi miaka 10 ena ugi na uria ungikorwo ari hori ni agukorwo ari mustari wa mbere na ni wega turi agikuo tukaririkana gatiriri president ni gatha tuike president ni hindi atuteteire muno hindi ria kwari kuru mwena wa Rift Valley na tiganiwe ni kungiari kuru makeria uguo giko kiria ekire ri ni tumwambaga muno kuhitukira kuonania oru wa president no tagi kuyo na tando Central Region ni tufatie kuririkana ona tari president ni hari undu ekire akihonokia ruriri kwari kuru na njira ria ahuthirire niwe uwi uguo umani ati tutingienda ta ruriri tumuikie kuraihu tutikamuthinikanie if BBI ni kumurega tondu BBI uri ronania kugiko prime minister egukorwo ndari na hinya already the vice president athie thiini wa prime minister tocio riu wikiritwo thiini wa BBI ona kavahuruke nigetha ndagacoke thi tondu already ena gitio kinene muno prime minister wa BBI ni ndagika no ri nota neta minister ta Matiang'i no minister tu akongererwo kahinya kanini muno mushara no the same uguo ndirona president uria wiho ndagika no akioya giti gia prime minister kiria ki BBI ni no agiko BBI ni gucenjio ri we never know tondu kuria nyungu irarugirwo ri no murugi no menya ni gikirahia kira gikuka kuiyorwo ri ni tukuthuthuria tuone kana ni giratwagirira kana BBI no yagicokio ni gugituma president ringi acoke wathanini no umani ati tutingienda president athie kuraihu onokorwo ndegukorwo a president kana a prime minister reke akorwo ari ro haha ateithiririe ruriri na athie na mbere gutunyitirira ta ruriri ndego mutungatiri ugate gutire hindi president kana mundu igikirota kugia president agikorwo aikiyukia giturwa ta kiu kiendekithitio thiini wa report ya BBI na tukiaria mundu gwitwo ikonya ni turona uria goals ciratinda cige shift makuga ni twikio kwa hota gukorwo no hoteteku undu tocio ugakorwo kiyumiria wona maundu maya mothe marikirira
ndigwenda kuga atiriri ni ndanathikiria president arona kona kicikaro nyingi na horo agitikia prime minister as it is wato pastor Migwa kiuga na wambere ni njuge atiriri ni ndikoragwo na thina na ati hari iguru ni hekwa ndadamuka because Kenya ni nene na kuo ni kurabatara andu o ta ithuĩ tutarũrĩrĩ tũbatie kwĩyũria atĩrĩrĩ stake itũ hihi tũtigakona gĩtĩ gĩa president gĩthurano gĩkĩ stake itũ nĩ ĩrĩkũ that is one. Number two, Uhuru nĩ atĩ ndanaigua kiuga we ndarĩ na bata wa gũthiĩ na mbere wathani. Actually andũ arĩa mararia nĩ andũ a gũkũngĩrĩra bainĩ ona ũtuĩka gwatuĩka atĩ nĩ andũ closely associated na president maraiga atĩ no wende nĩ inji challenge president ndĩmwĩre atĩrĩrĩ na gĩtĩo nĩgetha anine stalemate ĩno we mwenyewe eyumĩrie aige kana nĩ arĩ interest na gĩtĩ kĩu kana ndarĩ na kĩ na interest na gĩtĩ kĩu but ici nĩ siasa na mũndũ nĩ megũthiĩ magĩkĩkaga maũndũ maingĩ mũno no nĩ ũrĩa ingĩtara kana hihi nĩ injũrio rĩu hau woni wakwa nĩ ndĩta ikonya injuga one president nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩtĩo to Kenya gwika nginya Africa ng'ima gukorwo mutari wa rũrĩrĩ kana gukorwo mutongoria wa rũrĩrĩ does not necessarily mean ati gukorwo president kana prime minister ne guthi na mbere kunyitira rũrĩrĩ ne guthi na mbere na gucokanĩria ne guthi na mbere na gutuonia njĩra no bũrũri naguo nĩ ũkĩrĩ na andũ aingĩ mena mĩeke mangĩheo mĩeke ya gũgĩathana na mangĩheo mĩeke ya gũtwarithia bũrũri na mbere koguo nĩ ingĩenda mu challenge we mwenyewe akorwo no kuma na ũndũ ũcio gutige kũgĩa na andũ angĩ angĩrĩra mehoka andũ tondũ andũ arĩa kwanja mararia ũhoro ũcio ungimarora thiini wa society kana uria moyetwo giciaca-ini eti andu ni andu meo convention fulani wa gĩũteti ĩrĩ mũndũ kana wekesa ri ni mũndũ mwekugĩtio ni mũndũ koretwo gĩciaca ni mũkomau no wekesa ndũramona nyanyita ũguo no nĩ mũndũ ta mũrathe na maina kamanda nĩ kĩndagwo atĩrĩ no ni njĩra president reke tũtigokorwo tũkĩgweta marĩtwa matirĩ ha gũcokia no ndĩga atĩrĩrĩ matirĩ ha gũcokia no nĩ njuga atĩrĩrĩ ũngĩenda kwendia kĩndũ etha kĩndũ credible gĩa kwendia tondũ nĩ njũĩ ingĩenda ũhoro ũiguo nĩ andũ ndũnengere bishop wakwa haha awarie ũhoro wakwa ũhoro ũcio andũ nĩ mekũigua ĩthĩ ti therũ ũcio ũhoro no he mũndũ ũngĩra akwarĩrĩrie andũ marigwo koguo ni I would challenge the president to come out aige atiriri we interest yake ije kosi iriku kana angĩenda atia tuone uria tũngĩhota gwĩka no aingĩ arĩa makoretwo makĩaria nĩ arĩa makoragwo marigicĩirie president na nĩkĩo andũ marataũkwo atĩ nĩwe ũrakĩaria kũmagira tondũ ta rĩngĩ ndangĩhota gũkĩyumĩria tha ica kiuge ũũ nĩguo ndĩrenda bishop nĩ ikonya nĩ njũĩ nĩoĩ siasa ũrĩa ithiaga onake nĩoĩ ngoro-inĩ yake no harĩa atarenda kuga gũtirĩ president angĩanĩrĩra ndagĩka ĩno atĩ niĩ nĩ ngatuĩka prime minister even if BBI nĩ kani favor gũtirĩ ona mũndũ ũrarũgama urauga ndagĩka ĩno ti aingĩ tondũ in politics kũrĩ hĩndĩ ũngiuga ũhũme na ũhũmithio ũru mũno ona mũndũ ũrĩa okorwo bwana ikonya nĩ karũgama MP rĩngĩ Kiambu town kana governor whatever onake ndangĩanĩrĩra ndagĩka ĩno na nĩ njũĩ no kuona abangĩte kũrũgama no ndangiuga nĩ gũtwĩra kana nĩ akaruga ndaramenya bishop tokorwo nĩ kĩoneki atokorwo nĩ igũrũ rĩaria akĩnjĩrĩre o haha nĩ njũĩ nĩ ũramenya ũrĩa ndĩroiga in politics ũngiuga ndagĩka ĩno nĩ ũrarũgama either nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ ũkwambĩrĩria kũhũmithio hĩndĩ ĩyo nĩcio ciaca iria cikũhũranwo na kũngĩambĩrĩria thĩna mũingĩ mũno ũguo ona ĩko president rĩngĩ nĩ arenda BBI no ĩmũbĩbe kũgĩe na powerful prime minister na president rĩngĩ ũtarĩ na hinya ndangĩthũra gũtuĩka prime minister thĩinĩ wa katiba ĩgĩcenjio tũgĩe na referendum BBI kĩwatho once term yake expire president ndangĩrani president rĩngĩ ndangĩrani no atuĩka a citizen gĩturwa kĩngĩ o gĩothe gĩtarĩ gĩa president is free to run kĩwatho angĩneo kĩwatho ndakwĩra rĩu kĩwatho be free to contest against mũndũ ũngĩ wothe ũngĩkorwo ũngĩenda gwĩka atĩa ũngĩenda gũcontest but see kĩũria kĩu kĩrĩa gĩgũkĩra rĩrĩ either kana gĩtĩ gĩa prime minister gĩgathurwo nĩ andũ kĩũmbe andũ arĩa mathuranaga kana gĩtĩ gĩa prime minister based on final report ĩrĩa tũgakorwo nayo ya BBI kana gĩgũkorwo ya parliamentary system ya gũthurĩrwo mbunge nĩ ya njumbe na to ũguo tu nĩ kana gĩgakorwo na mahinya kana gĩtigakorwo na mahinya kana gĩtigakorwo na mahinya koguo ingiuga atĩrĩrĩ as it is right now nĩ tene mũno kwaria ũhoro ũcio reke maũndũ maya mathiĩ magĩkũnjũraga mau nĩ mawoni na mawendi na tũtiũĩ president ũyũ mwenyewe arenda atĩa tũtiũĩ Kenyans o enyewe marenda atĩa tondũ niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda nĩ atĩ ũndũ ũkorwo umanĩte na Kenya wenyewe tondũ niĩ ona ngiũka haha nyendaga kwaria rĩrĩ hingo ndatira kũrĩa Kiambu macinani njiguire Wanjikũ akiuga atĩa because niĩ njũĩ ũcio nĩwe ũheaga hinya rĩu koguo niĩ ũrĩa Wanjikũ ekwenda kana ũrĩa gũtuenda tũtũkũrũra macinani tũrathikĩrĩria ũcio nĩwe tũgũsupport tondũ idea ũcio nĩwe ũtũheaga nginya mandate na nĩwe ũtũhete nginya gĩtĩ na nĩwe ũtũheaga hinya na nĩwe tũthikagĩria koguo ithuĩ tũgũthikĩrĩria Wanjikũ ũrĩa Wanjikũ nĩwe mwene BBI kũringana na ũrĩa nĩwe watwarire mawoni okorwo nĩ ahunjia nĩ matwarire mawoni mao ahicimi magĩtwara mawoni mao na youth magĩtwara mawoni mao ũguo BBI
icetetwo mugambo wa Wanjiku aria mahotire gutwara riboti kuri kamite yo uri ngiuga ni atiriri kurwo BBI no hituke uria ithuĩ tũmĩthomete ndagĩka ĩno nĩ njega mũno na no ĩteithie bũrũri handũ hanene mũno. I agree. Na tondu yari ya kuhonia ironda ri ngeciria yaikarĩrwo thĩ nĩonekire rĩngĩ ndahota kuonia ironda tondu andũ arĩa marũaga mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ nĩ kabira ici nene na thĩna ũrĩa ũkoragwo nĩ Gĩkũyũ, Kalenjin na Luos acio nĩo matũrĩte mena thĩna okorwo nĩ Kalenjin kũrũa kũrĩa Rift Valley kũrarorwo atĩrĩrĩ nĩkĩonia kĩngiuma atĩa nĩ ite ici itũmaga kũrũo gwĩciria BBI nĩkĩo yakĩrehire gũkorwo kwĩna prime minister nigetha rĩngĩ tribe ici cigũkorwo tondũ prime minister kũringana na BBI ariumaga thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa kĩa opposition na arĩthuragwo nĩ president we mwene agacoka agathia kahĩtũkio nĩguo BBI roiga ũguo rĩ gũkoneka atĩrĩrĩ kahĩtũkio nĩ mbunge ũguo gũkoneka ta kabira ici citũrĩte irũĩte rĩ cingĩhota kũheo o mũndũ akorwo ena hagaturwa thĩinĩ wa harĩa thirikari-inĩ ĩrĩa nene rĩ president arĩ ũmwe tondũ ithuĩ tarua thĩinĩ wa Mount Kenya gũtikĩrĩ na gĩtĩ ndagĩka ĩno tũngiuga ndagĩka ĩno tũtingiuga atĩ tũkũrũĩra president ti possible tondũ bũrũri ũyũ wĩna kabira nyingĩ mũno tũkũrio karo ithuĩ ona no mage gũtũthura ũguo rĩ no gwethwo njĩra ĩngĩ ya gũtigĩrĩra tutinaikio nja mũno na ona kũngĩũka atĩ prime minister nĩ gũkũgarũrũkana prime minister tũmũthure ũrĩa tũthura president rĩ niĩ ndiona hena thĩna angĩrehwo twĩrwo atĩrĩrĩ riboti nĩ yauma ya BBI tũrĩthura prime minister o ũrĩa tũthura president niĩ ndiona hena problem tondũ nĩ Kenya mathura no thĩna ũrĩa umaga thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rĩ gũtuĩkaga kura nĩ ciagwo ũguo no gĩtũmi kĩmwe gĩtũmaga kũrũo ũguo na ndũĩ kana referendum ĩyo rĩ no yũke na iywo you never know no twĩrwo nĩ tweka referendum na iywo Bishop Gĩruga ingĩenda mũndeithia mũno nĩ atĩrĩrĩ he thĩna ũmwe tũgeragia gũthiũrũrũka twĩ Kenyans na thĩna ũcio hingwa tũka address nĩ ngwĩciria ona BBI nĩ tũgakorwo tuthiĩte over 90% ya BBI tondũ tũraiga atĩrĩrĩ na tũretĩkanĩria ithuothe atĩ problem ya bũrũri ũyũ ũkoragwo after gĩthurano rĩu niĩ ngaiga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa tũngĩteithio nĩ BBI kana Kenyans mangĩtwĩra nĩ rĩrĩ nĩ ũrĩa mũndũ arĩtĩkagĩra gĩthurano ahotwo tondũ that is one of the biggest problem tukoragwo naguo akĩhotwo nĩ akũrwo wĩra nĩguo ndĩkuga atĩrĩrĩ tondũ arĩrĩ ũtingĩkorwo ũrĩhota gũgakorwo wĩ wĩra honestly tũrĩũkaga na andũ maroka we tarĩu twĩna thĩna twĩnaguo haha mũnene mũno ũtũkũrĩire maitho njĩra ĩrĩa hũthũ mũno thikũ ici ya gũtuĩka gavana nĩ gũtuĩka deputy governor tondũ ũrabatara ũthiĩ ũkunĩke governor waku kĩũndũ ningĩ wambie gwĩka atĩa so we must look for a way no nginya tũngĩetha njĩra ya rĩrĩ atĩ mũndũ ahotwo arĩtĩkagĩra atĩa kana kũgĩa na mawatho marũmu tondũ niĩ ngwĩre ũndũ ũmwe mabũrũri marĩa mothe makoragwo gũkũ thĩ ĩno me thayũ ti kũgeithania kwagĩithanio nĩ andũ mahete gĩtĩo watho na kũgeithanio ngeithi nĩ njega mũno I agree ũmũthĩ ũthiaga Gĩthumo comfortably ũmũthĩ ũthiaga bũrũri wothe comfortably I agree handshake yarĩ njega atĩ andũ nĩ marahota kũruta wĩra tũrarire thigũkũ twĩna thayũ na maũndũ mau mothe no ngaiga atĩrĩrĩ nĩ tũbatiĩ kũgĩa na ũhoro wa gũtĩa watho atĩ bũrũri ũyũ every government is a creature of statute and can only do that which the statute provide atĩ thirikari yothe nĩ kĩũmbe kĩa watho na no nginya watho ũngĩtĩo atĩ we wahotwo thirikari ĩraiga nĩyo koguo we wahotwo wĩke atĩa wĩinũke okay twagĩtĩkanĩria atĩ wakĩhotwo ũkorwo wĩ nĩwe opposition leader I have no problem okorwo ũguo nĩguo Kenyans mekwenda no kĩndũ kĩrĩa gĩna bata nĩ atĩrĩrĩ wambe wĩtĩkĩre tondũ kũngĩgĩa gwĩtĩkĩri ũtikaitwo nĩ kũrekereria tũrarĩkĩrĩria mwĩtĩkĩri tondũ arĩrĩ rĩngĩ nĩ akungĩtio maiyũ kana nĩ eciria kĩthurano nĩ kĩiyũ no atĩ gwĩciria no en right ya kuga atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ kũringana na gĩathiĩ rĩ nĩ kĩiyũ nawe ndũgacogere ngũĩ na thĩinĩ wa Africa na ndũgacogere ngũĩ na ndũgatware bara na mũtigakomera mine na ona kumĩra barabara-inĩ na mathigĩrĩ watho no wĩtĩkĩrĩtie ndĩ right no ndũĩtĩkĩrĩtie kũhũra biacara ya mũndũ ti ũthũkie biacara no wĩna right ya gũkaya na kuga niĩ haha ndinatwarithia ũrĩa yagĩrĩire na reke ngwĩre mũndũ ũthurĩtwo na kura mirioni 6 rĩ thĩinĩ wa bũrũri rĩ mũndũ ũcio nake no mũthure 6 million mũndũ ũcio nĩ mũthure na ũrĩa amũhotete rĩngĩ na kura mirioni 1 ũguo nĩ abatiĩ gwethwo rĩrĩ haha nginya tarĩu tũngĩririkana Right Honorable Raila Amolo Odinga na hĩndĩ ya Kibaki nĩ kwagĩire na confusion tondũ nginya andũ arĩa mathuranithagia onao nĩ maugire amwe tutinamenya nũ hotete ũguo ĩyo nĩ mbara ĩmwe yarehire thĩna mũnene mũno ũguo nĩ tũbatiĩ kũrora nginya ũguo marauga ũhoro wa ABC no ikorwo rĩngĩ
nä rä thä na no å korwo rä ngä nä kå rä kå ndå kå ingä ragwo gå gathire gå tangä rä ra nä oä nginya thä inä wa nomination ona ciama-inä å rä a gå thiaga bå rå ri-inä å witå no tå ngä hota kå garå structure to restructure honge ici ciothe okorwo nä ABC ĩkorwo credible and have no problem kana mũndũ ũrĩa wa tondũ no okorwo as you say I agree atĩ mũndũ ũrĩa milioni 3 ũrĩa ũngĩ na milioni 7 truly mũndũ ũrĩa gũthurĩtwo no gũkorwo atĩrĩrĩ okorwo nĩ gĩturwo gĩathondekwo nĩ watho gĩkorwo hau ũkamba gũgetĩkĩra okorwo kwĩna cira ũgathio cira ũgacirwo ũtegũkururania Kenyans bara-inĩ okorwo nĩ gĩtutu gũthondeka ona magoti mau rĩ no kũrĩ ona tũgĩkate bishop mĩgũ tũthame gũkũ reke tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ĩrore maũndũ mothe tikĩnda njuga atĩrĩ nerore rĩrĩ haha mũndũ gwĩtĩkagĩra atĩ nĩ ahotwo thengiũ mũno makĩria nĩ gũcera gũkũ gwa Kameme na ndereti njega mũno makĩria tũkamũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ mũkorwo mwĩkĩarĩria Akenya maũndũ matiganĩte na nĩ njũrĩ mwaka mwerũ Akenya nĩ mũkorwo makĩmenya maũndũ marĩa mũkorwo magĩtanya thĩinĩ wa mwaka ũyũ horo wĩgiĩ BBI nĩ ũrokorwo wĩkĩyumĩria na njĩra nene mũno makĩria tũkorwo tũkĩrĩkĩria hau no itanakiumagana nĩ tũkiuma na ndai itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩamũkĩra nja na ndai itũ yume no nĩ ngũkorwo ngĩheageni akwa kanya makorwo magĩkĩgeria tũtwaranaga nake akagera gĩthaka-inĩ nĩkĩ gĩkĩ ikonya nĩkĩ gĩkĩ mũtungatĩri tũtwaranaga nake akagerera gĩthaka-inĩ thengiũ mũno makĩria nĩ wakiugĩrwo nĩ mũtungatĩri nĩ gũkora kuga aca ikonya nĩ wakobia thengiũ mũno makĩria ĩyo nĩyo anja itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ngetwo nĩ Ngari wa Kamau ndigĩkiuma nyika tumana wagaki wa muthoni ũndũ ũmwe na ageni aitũ arĩa twĩkiuma nao thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũcemanie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro.